Kila mafuta mitaruku. Na ndio wako ya audio rora jikire kana ndo matikoni take serious. Mego jinda choka rika ria Neli. Iwe igite uthie mundu ungi kuwe no ni majinjo mokite na guhari. Monika utete fomu. Bili gitu. Mundu akimenyera. Ngai no mwehokeko. Wow, mwirori wa Farodhi wa Thayo TV. Yes, karibu sana. Ni tunakualika jioni hii ya leo. Haria hothe uri. Ukatwarie maundu meri matatu. Kaire tukeha kuigire karenda ukakumucokeria ngatho. Tondu ni koe haria murakarutire. Ti andu aingi bururi uyu moe gucokia ngatho. No kuigire goke. Yes. Wow. Karibuni sana. Yes, karibuni. Eunice. Hello. Aya. Kole ya Eunice. Kole la baadaye. Haya. So karibuni sana haria hothe muranjindorera bakomba guthondeka mitambo nigetha make sure maundu mothe me sawa. Yes. Na kama unaniona just say hi. Mitambo is sawa. Good. Yes. Wow. Good. Karibuni sana. Ndi haha ndiguthiete godo ni kwamba nyamba guceka mitandao eno nigetha mundu kujogia horo wa goat eating. Ngalikuwa atiri mimi nikasema nitaitia watu goat eating mahali. Nigu kai ndio ndo goat eating. Sawa, haina shida. Sawa. Judi ni mwana wako ni akahe buringi. Ena maina amali ndio mena ido. So hi mwirori wa Farodhi wa Thayo TV. Ngwihoka wi sawa. Kenjogo kigate gako nigetha igakuonekana ta danger. Yes, how are you doing? How have you been? Good to see you. Na ngehoka Ngai ni akumenyeria na agakugitira. Na ni twacera haha tugigucokeria ngatho. Tugigucokeria ngatho. Kwa hivyo karibu sana haria hothe uratwamukira thiini wa Kenya undu mwe na diaspora na iko ni uranyona ngeithia tiga makoro. Kama unaniona just say hi. If you can see me say hi. Ini kone uranyona njira hi na nigetha egetuke ha karenda kumugeithia. Njira getagwo Dr. Nelly. Kanwa gwagwire. Kita nurse Nelly. Ndio ngoro wako ile umetia tu daktari unaitwa nurse. Bado wewe ni daktari. Hayo, utaki story ya daktari? Unataka kuwa nini? Nurse. Ndio hivyo.
Ayenda gutuika nurse? Okay. Wow. By the way nĩ matondu gũkĩrĩ na nurse marakĩrĩhwo wega we. Ũthiĩ kũrĩa no koti nurse wa Kenya. Akũrĩa Rũraya rĩ marĩhagwo wega ĩ. No korwo nĩekĩte research no na Kenya ona gũkĩrĩ na still marakĩrĩhwo wega. Rĩu rĩ karibuni sana harĩa hothe ũratwĩrorera. We ũratwĩrorera wĩ gũkũ Kenya ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Tuoka briefly na tuoka one ambao geithio nĩ Alice nĩgetha tũkĩambe tũkĩmũkaribishe gũkũ. Thikĩrĩgai Alice. Tũtiĩrĩgaine. Ndamũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ha marĩtwa nĩ Alice Njeri, Mama Nelly, Mama Avril kana mũtumia wa Francis. Microphone ĩyo mĩhũthĩre wega. Ũraria rĩmwe ũmĩigĩte haha. Kana mũtumia wa Francis. Twĩna thayũ kuma Rĩrĩgana, twĩna thayũ na nĩkĩo tũkinyĩte haha ũmũthĩ. Tũtirĩ na ũndũ tũngiuga atĩ ũtũhĩngĩcĩte. Yes. Maũndũ mothe me sawa. Ngai nĩ akũgitĩrĩte we mwenyewe. Mũno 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 makĩria. Nĩ ahete ngoro yaku thayũ. Piũ. Ũtangĩrĩ thayũ ũngĩrĩ kũmenya. That's good. Twĩna thayũ. That's so nice. Yeah. Good. Na ndakĩona nĩ woka na mũgeni. Ndoka na mũgeni. No mbere ya maũndũ mothe twambe tũcokie ngatho. Okay. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ tuoka mbere yaku Mwathani. Gĩtũmi we nĩ ugaga ndũnogaga nĩ gwĩtwo ona ndũnogaga nĩ kũigua. Nĩkĩo ndagũthaitha hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ngĩgũthaitha o rĩngĩ Mwathani nĩ tondũ wa gũtũkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa barũthi Mwathani. Nĩ tũkũhoire rũtha Mwathani na watuĩka wa gũtũhe Mwathani. Nĩkĩo tũracokia ngatho tũkiuga nĩ wega Ngai. Ngumo na ũgooci Ngai nĩ igũcokerere. Ũtũre twaikara tukiugaga nĩ thengio Mwathani nĩcio ngatho iria ndagũcokeria Mwathani. Nĩ wega kuma Rĩrĩgana rĩrĩa tũrĩgaine na barũthi nginya thaa ici Mwathani. No twaranagĩria no tũtirĩ tuonana Mwathani. Rĩu kuonana na Mwathani no kĩama gĩaku Ngai. Nĩ ũtũkinyĩtie gũkũ Mwathani. Ngumo na ũgooci nĩ igũcokerere. Ona mwana ũyũ Mwathani nĩ ndĩrakena nĩ ũrĩa ũmwĩkĩte wega Mwathani. Nĩ ndakũrĩrĩire Mwathani ngĩkwĩra ndikenda kũigua ona kana kĩrĩro kana kĩeha Mwathani thĩinĩ wa nyũmba yakwa. Na ũguo nĩguo wĩkĩte Mwathani. Ngumo na ũgooci irogũcokerera baba. Kaba gũtũũra gwaku Ngai na kaba gũtũũra ngwĩnyihagĩria na thikagĩrĩria wega waku Ngai. Ona ngeraga njĩra ciaku iria ci cia ma Mwathani nĩgetha ũtuĩke wa kũhotanĩra Mwathani. Mwathani nĩ twakaribicwo nyũmba ĩno. Ndahoya twambanĩrĩrie na ithuĩ na ũrĩkanĩrĩrie na ithuĩ. Marĩa mothe tũkwaria Mwathani reke matuĩke ma gwaka mĩtũrĩre ya andũ na ma gwaka mĩtũrĩre itũ Mwathani. Tũngĩaria ciugo Mwathani ituĩke nĩ cia kũhĩtithia mĩtũrĩre itũ Mwathani ũtũrekere Mwathani. Tũngĩaria ciugo ituĩke nĩ cia kũhatia andũ Mwathani ũtũrekere nĩ tondũ tũrĩ ona ũmũndũ thĩinĩ witũ Mwathani. Na nĩ kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ithe rĩa mũrũgwo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Thank you so much. Na karibuni gũkũ gwa barũthi wa Thayũ TV once again. Hakwa ndĩ mũkenu nĩ kuona kairĩtu gaka bati goka nginya wabici ndiakwĩra twarangĩtie nako na nĩ wĩ wega tiarĩ karia ndarigwo karutire hinya kahinya wake ũrahithĩtwo hau Nĩtwakwĩra gekĩoro ndamũkora wabici gwaku. Hĩndĩ ĩyo mũndũ agũthoka twambie kũrĩa story na rĩa mũico niĩ ngĩmũmenya ndaragia. Ũndũ ũcio no wamakia mũno na ngacokerio na arimũ kũrĩa Mũthurwa Girls tondũ nĩ marutĩte wĩra mũnene no witũ ndararagia. Na ndiganĩrwo niĩ Kate ndarehete haha karetwo Faith. Kate arĩ nako haha karetwo Faith. Faith Blessings. Kanda nĩ ndonire kainaga kararĩ o haha karatwĩrire karathomagĩra before magĩte mbeca gathomagĩra Mũthurwa Girls gathomaga na kai form 3 kai bethe iske form 3 na no nĩ called sponsors ndiĩ kana andũ nĩ moĩ ũguo ndiganĩrwo nĩ mũndũ wa gũthomithia form 3 na form 4 wow na kau kangĩ marĩ nako kao karona mũndũ agũkarĩhĩra mwaka ũyũ wothe kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai rĩu koguo tũgacokia ngatho tondũ nĩ Ngai wĩkĩte nĩguo rĩu tũngiuga tũtugire nĩ Ngai wĩkĩte nĩguo na rĩmwe nĩ ndoraga mawĩko ma Ngai ngakega
no andũ aya ndeithagia Mm. amwe ao maheaga tũ story twao ndatũthikĩrĩria rĩ na Eh. harĩa twamenyanĩire kana ũrĩa Ngai atũmire tũmenyane rĩ na marĩa Ngai amekĩra Eh. kambĩrĩria gũcokeria Ngai ngatho tarĩ niĩ Nĩguo. nĩ kuona ũrĩa ekĩra mũndũ koguo nani nĩ wanjĩkire Nĩguo. Naigua story ĩrakwe we nĩ wona ateithia No nĩ no ũrona. ngona ũrĩa ekĩra mũndũ ũcio ũngĩ Ona no wĩkĩrwo. baba ndona no ũnjĩkire True. tondũ rĩmwe na rĩmwe no wĩcirie atĩ nĩ ũkorwo wĩiganĩtie Eh. no harĩ karũgendo kanene mũno Nĩguo. waguo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ Nĩguo. koguo rĩ ngera andũ aya ũhoro wa Ngai ũyũ witũ tũhoyaga ti wa kũmwĩringĩrania Nĩguo. akoragwo hamwe na ithuĩ na akoragwo etereire tũmwĩre ũrĩa tũrenda Nĩguo. na rĩmwe nĩ tũiguaga guoya kũmwĩra ndikani wathiĩ kũhoya kubangĩte maũndũ marĩa ũkũmwĩra Makaga kuma harĩngĩ uga ameni ũkarigwo ngatho ndinamwĩra mothe ona rĩngĩ ona wamwĩra ona tondũ mwĩrire nĩ ũrĩ mugereire mathĩna maingĩ na moritũ rĩ amwĩre kaũndũ kamwe ambia kũrĩra wekora no warĩra warĩkia mahoya ndũnahota kũmwĩra nĩkĩo ndikanĩrwo wekora handũ rĩgua to kũhũrĩra mũhunjia kũhoya tondũ nĩ ũtarĩ na grace ya kũhoya so many people nĩ mekoraga thabarĩ-inĩ ĩyo tondũ ndĩna kesi nyingĩ ciĩ kũrĩa gaf kesi icio cia gaf andũ aingĩ nĩ arwaru na ndĩrĩa mekũu arwaru rĩ matiahota kuma kuo tondũ process ya kuma kũrĩ ngĩ mũndũ ena documents na nĩ athire kana magĩhĩtania na kabiri wake akĩũra nyũmba ĩrĩa atwarĩtwo no nĩ atiga documents koguo mũndũ ũcio nacoka nĩ arwara ndarĩ na wa kũmũteithia ndarĩ na riumĩrĩro mũndũ ũcio arakũhũrĩra akĩrĩraga maithori ta rĩu ndikanĩrwo nĩ story ya madam ũrĩa ũretwo Eunice he mũrata wake arahũrĩire hwaĩ aranjĩra ona ararĩ ICU by the time twekaga story yake rĩ arĩ ICU no ndero nĩ rumire ICU na nĩ ũkũrika ndahũrire ona ndekĩra conversation andũ nĩ mekũmĩona hau ngĩaria na agent ũrĩa wamũtwarire na akarigwo mũno agent ya matwaraga airĩtu aya aitũ mũndũ agacoka atĩ agatuĩka atĩ ndahota kũrehe mũirĩtu ũcio gũkũ nĩ kĩeha kĩnene mũno makĩria na nĩ mekwenda marore mũno it is really painful koguo na airĩtu aitũ nĩ wega mũgeka ka due diligence kega mũndũ agĩthiĩ ndũkanathiĩ ningĩ ũrĩa mwana gũcoka na nĩ ũthũkũmire nĩguo koguo amba ũgeithie mwĩroreri nĩgetha akĩmenye ũyũ nĩ Alice ũrĩa rĩu nĩ niĩ Alice ũrĩa ũmwe strong woman nĩguo ndĩĩtaga otherwise twĩna thayũ na nĩ tũkenete mũno na nĩ tuonete guoko kwa Ngai na tũkona hinya wa Ngai kuma hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha ngĩcokia ngatho na ngĩcoka ningĩ ngĩũka na story ya Nelly. Nelly nĩ twathire o wega no ũrĩa mwekire Ngai wa muoya mũrathime ndĩmwĩraga niĩ no nemwo nĩ kũmũrĩha no Ngai wa muoya nĩ arĩhanaga niĩ no njage kĩndũ ingĩkũhe no ihoya rĩrĩa hoyaga nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩhaga nĩ tondũ mũrĩ andũ a magegania thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ na mũrĩ andũ a magegania thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ciana ciakwa ona Francis kwambĩrĩria Francis ciana nginya niĩ Ngai wa muoya mũrathime mũno Baruthi onawe Ngai akũrathime nĩ tondũ we ũkoragwo wĩ coro na wale angĩ Ngai akũhũthagĩra ũgatuĩka coro na wale angĩ makamũkĩra mũgambo waku rĩu mũrotũra mũrĩ arathime nĩ twathire thibitarĩ o wega na Nelly agĩkwo surgery tondũ ndiendaga gũassume atĩ kwĩ mũndũ ũĩ story yanyu koguo nĩ ũngĩamahe ka background kanini ga kũrĩa twambanirie nĩgetha ona mũndũ akĩmenya warĩ supporter wakwa Hiramu twĩkĩmenyana na akĩrigwo Nelly arokĩra hana twatigĩte Francis tondũ kũrĩ mũndũ toĩ Nelly nĩ ararĩ mũrwaru na nĩ arekagwo surgery niĩ kũmenya Baruthi niĩ ndamenyire Baruthi through Hiramu hĩrĩa Hiramu akagĩrwo nyũmba nĩ ndathire ngĩingĩra YouTube-inĩ ngĩkora Hiramu ndakora gastori ka Hiramu nĩ ndendire gũkarũmĩrĩra mũno na story kau nĩ gathikĩrĩrie kĩeha mũno nĩ ũndũ wa Isaac rĩu nĩ ndambĩrĩirie kũu ndiarĩ wĩra na ndarĩ situation itarĩ njega ona hanini no nĩ ndageragia juu chini o kũrĩa ndathi barua cia nguo na kĩ ngageria juu chini ndaikĩria Hiramu kĩndũ project-inĩ yake ĩrĩa akagĩrwo nyũmba nĩ Baruthi rĩu nĩ ndakinyire mũthenya ũmwe tũkĩingĩrio nĩ group-inĩ ya WhatsApp ya Baruthi ya nyũmba ya Baruthi ya Hiramu hau nĩrĩa gwakinyirwo gũgĩthiĩ kũhingũrwo nyũmba tũgĩthiĩ kũhingũra nyũmba
twathi kũhingũra nyũmba hau nĩho ndoneire barothi ona tũtiaririe mũno tondũ barothi arĩ busy mũno ngĩkĩmũhe tu kaũndũ tu o kanini no barothi akĩnjĩra nĩtũrĩaria na niĩ ngĩgĩtuĩka patient rĩu nĩndaikaraga ngĩũragia barothi ngamũria no nĩaikarire angĩgoka no kwĩra gweterera ti kũinaina otherwise barothi nĩokire gwitũ na agĩkora ũrĩa twarĩ France twakorire ũrĩa twaikare tũtiarĩ hega ona ũũ tũrĩ nĩ riri wa Mwathani twarĩ handũ thĩ piũ anyway ndarĩ thĩ piũ tondũ ndarigagwo nginya ũrĩa ingĩambĩrĩria na ũrĩa ingĩrĩkĩrĩria tondũ Francis ndĩna mũthuri mũrwaru leukemia ndarĩ hotaga gũthiĩ wĩra ndaraigua rĩu nĩ niĩ nyina wa ciana nĩ ithe wa ciana nĩ maũndũ mothe ndĩna nyũmba cia kũrĩha nake Ngai akĩhũthĩra barothi mũthenya o ũmwe ti barothi na arata aitũ magĩũka na barothi nĩokire gwitũ agĩcera gwitũ barothi ambire gũka ona ndaingĩrire okire akĩrũgama mũrango-inĩ agĩũka akĩrora ũrĩa tũikarĩte akĩnjĩra kiugo kĩmwanjĩria akĩnjĩra Alice nĩwona ũguo ndarũgama haha ndatiga kĩrathimo na nĩnjũĩ Ngai nĩegwĩka wega barothi na agĩthiĩ ona ndaingĩrire nyũmba ona ndaikarire thĩ no kũrũgama arũgamire rĩu akĩnjĩra rĩrĩa arĩũka na agĩũka nekei ndĩmwĩre na mũtũre mũrĩ arathime inyuĩ andũ a Gulf na diaspora Ngai atũre amũrathimĩte tondũ hĩndĩ ĩrĩa barothi okire gwitũ nĩmuonire ũrĩa twarĩ na Ngai na mũgĩtĩkĩra gũtũinua na mũgĩtĩkĩra gũtũnyita nĩtwainũkire na ũndũ warĩ mwega mũno ũndũ mũnene mũno ũndũ iteciragia ona ũndũ itakiraga ũguo ngeciria tondũ na barothi mũthenya ũcio agĩũka niĩ ndiĩrahe andũ nguo na ciringi maheni ma ngoma ndirahe andũ nguo na ciringi ndauga rĩu no story aroka tũmũhe story acoke eke atĩa acoke athiĩ nĩndacokire ngĩũka rĩu barothi agĩũka tũgĩkĩmũhe story na Ngai nĩaiguire tha kũhĩtũkĩra barothi na andũ a diaspora na hinya ũrĩa Ngai yani na wendo ũrĩa Ngai amekĩrire tondũ no njugire ũguo tondũ nĩ wendo wa Ngai tondũ mũndũ atarĩ na wendo wa Ngai ndũngĩhota gwĩka ũndũ na rĩu kumania hĩndĩ ĩyo tũgĩthiĩ step by step tũgĩthondekithia Francis tondũ Francis nĩakĩũrĩte matũ Francis agĩkĩrwo gadget orĩte matũ nĩ ũndũ wa leukemia orire matũ nĩ ũndũ wa leukemia arwarire anyway arwarire leukemia 2017 arwara 2017 ĩyo no yorire matũ mwaka ũcio nĩrĩo rĩu aracokire agĩikara atekũigua rĩu arekĩrirwo ka gadget kau arekĩrirwo last year mweri wa 10 na thaa ici nĩ araigua although no aragĩthiĩ na mbere na kũnyua ndawa cia leukemia no arathiĩ na mbere na kũnyua but nĩ mwega no irathiĩ ndingiuga atĩ nĩ mũru no mwega thaa ici ona ngũhope na mũngĩmuona no muonaga ũrĩa mwega nĩ njokagĩria ngatho mũno barothi karibuni sana karibu sana nĩngũmwĩra we Francis ũhũrĩre barothi thimũ ũkamwarĩria nĩguo nĩakorwo nginya ngĩingĩra hau nĩma mũtumia ũyũ nĩ kawĩra karĩkũ gino kawĩra karĩkũ angĩenda kũruta anyway mau mothe nĩma nĩngũmwĩra rĩu Francis nĩekĩrirwo gadget na rĩu nĩaiguaga na balance na tũgacokeria Ngai ngatho mũno tondũ na balance ũrĩa athiaga atarĩ na balance rĩu nĩathiaga wega ndũngĩona agĩtũgũga we rĩu nĩ ũhoro wa kauti we nĩwe watwĩrire no twetereire mũno ũhoro wa kauti nĩ mwaigua no araririkana nĩatwĩrĩire auti ndarĩ atũtwara tondũ no nginya agatũtwara tini ndamwĩrĩire nĩ Francis watwĩrĩire atĩ nĩagagũtwara ahona niĩ nĩ wanyambura gũtwara
to nginya magikoiga tugithie ni sawa mauga tuthie no tugathie ni undu wa mwathani riu Francis ndari na uru ena thayo na ni mwega pio aiyo mundu ngiaga ati wasalimie sana kuzo wapeleke chai hapo Villarosa Vesti ingara gweta Villarosa tari kiria Villarosa tari haria smoothers ni hega hau auga niho tuguthie thing'a rĩtwa rĩa Jesu Tabe Chris na nä akugeithia må no nä arokite haha nä my cousin nä gakiuga å rä a gatigä two å rä a må thuri å magaraga gagä koma na mwana kawaida kana gagä kua tuku ngai na imba makiuga thä nä wakå ndaririka nä ndonire ndahota kå matarä ria å rä a kå rathire ona ndå ngä hota gå karä a kairaga nä ko koraga kendia mwana atä anga kwa ngoma andå mau mothe ndageithĩka mũno ndageithĩka rathimo mũno nĩ Ngai rĩu Francis ndarĩ na ũru Francis nĩ mwega biũ na after there nĩ mũrĩaga story nĩ tũrĩaga story mũrĩaga story na thoguo rĩu after that na Nelly nĩ aracokire aranyitwo nĩ kanyamũ karamerete haha nĩ acokire akĩnyitwo nĩ karũrĩmĩ kanyamũ karamerete haha kanyama gakũrĩte haha getagwo ga salivary gland mũkiha ũrĩa ũrutaga mata haha ngai-inĩ ũkarehe haha rũrĩmĩ-inĩ nĩgetha rũrĩmĩ ũkorwo na mata mũkiha ũmwe ũka block tondũ mwena ũyũ atĩ ũkoragwo na mĩkiha ĩtatũ no ũyũ ĩtatũ rĩu ũmwe wa mwena ũyũ nĩguo ũrabrokete rĩu nĩguo ũcio ũrathire ũrarutwo nyamũ ĩyo ĩrarutwo ndagĩtarĩ nĩ maka-identify-re na gakĩonekana ke riski na tũgĩũka haha mũthenya ũrĩa tũkĩte gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Francis unfortunately gũgĩkorwo nake nĩguo kaitũ gagabatara gũthiĩ theatre wone tũtiendaga kwambararia ngoma mũno tondũ no ahotirwo at the end of the day tondũ nĩ marutire mbeca cia gũthiĩ surgery na tũroka kũraha mawĩko ma Ngai nĩ mariganĩrwo twarĩ tũcoke haha tũcokie ngatho immediately tondũ ngwĩciria nĩ rĩahonire back to school ĩoni koguo akĩamba gũcoka cukuru karoiga gatigũcoka cukuru atokĩte gũcokia ngatho marokĩte midterm nĩ kangĩokire no rĩu ona hĩndĩ ĩyo nĩ mwarimũ wahũrire thimũ akĩnjĩra rĩu tondũ ke form 4 rĩ na syllabus marakaba syllabus within 3 months oke tu in case angĩigua ũru rĩ nĩ ekũhũrĩra thimũ tondũ nĩ mareka igeranio hakuhĩ o wiki anga ta maita 3 kana 4 maikaga igeranio nĩgetha makabe syllabus ĩyo within 3 months so makĩhingũra magĩrĩirwo gũkorwo rĩu makĩrevise matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩka syllabus magĩthoma rĩu nĩ tũrathire na gagĩkwo surgery na gakĩagĩra na ũmũthĩ twacoka review ndagĩtarĩ auga sawa that's so nice sawa rĩu sawa ndarĩ handũ rĩu no athome na tũgacokeria Ngai ngatho na reke ngwĩre ngoma nĩ endaga kuoya destiny ya mwana none form 4 arenda kwagagia gĩthomo gĩake imagine nake Ngai arahiũka ihenya aroiga aca ti ũyũ arĩa angĩ wanahutia nĩ sawa ũyũ ca ũyũ no nginya arĩkie form 4 na arĩkie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo ĩni na ndĩrakĩenda twarĩrie ĩni tondũ ndũĩ nĩwe mũgeni wa gĩtĩo ũmũthĩ nĩguo sawa Nelly, how are you doing? Niko poa. Ndakena ũrĩa nanze maurari. Hau utianga no baby number 3. Eno kia huyo. Tũgĩthiĩ na mbere. Nanze nĩ athũkia gĩthomo. We Nanze we. Nĩ ũkwĩrorera twarĩkia. Sasa. Poa sana. Ndukanĩirwo. Uko poa? Tusalimie wana Faruthi TV. Waambie unaendeleaje na masomo na nimeona sasa yuko courageous, so you can go ahead and take the show. Saseni. Angalia. Habari zenyu, mimi niko poa. Mimi naitwa Nelly Wairimo Bundi. Na last month nilikuwa nimeenda operation lakini sasa niko sawa, I thank God.
Masomo si mbaya, lakini ni kung'ang'ana tu, pressure tu ndio mingi. Hivyo naweza waambia. Form 4 ileti mchezo. Hapana huko. Lakini si form 4 inakuwa rahisi sana. Tunasema ni zile vitu umesoma from that whatever what we call it. Since form 1 ni revision tu. Lakini sio kila kitu. Watu husema lakini si kila kitu. Sio kila kitu. Okay. Wow. So alafu endelea. Sasa nikienda operation nikatoka ukakuja hapa ukawaambia alafu nikakuja hapa sasa leo nimekuja kufanya Thanksgiving. Bana, turudi pale. Ulikuja hapa. Kuja hapa. Last time si tulikuwa hapa na wewe. Ni mama. Hakuwa. Ni maana nashindwa kwa nini anaruka hapo. Tulikuwa na mama. Anyway, okay. So tukachangisha on your behalf. Na una imagine hata hawakuwa anakuona. Na wakaitikia tu kutoa. Si watu ni wa maana. Kabisa. Imagine walitoa in your absentia. Na wakaitikia uende. So what happened after that? Nilienda theater. Wapi? KU referral. Okay. Nikatolewa hiyo kitu. Took 1 week to heal. Alafu ndo nikaandikiwa appointment on 30th May. Nikaenda leo. Mate yangu ina flow vizuri sasa. Hakuna kitu yoyote imechange. Sasa niko sawa kabisa. Kukula pia unakula vizuri? Kabisa. Unasema kabisa. So uko sawa. So why are you here? Kupeana Thanksgiving. Waambie ndio hawa. Niko hapa leo kupeana Thanksgiving kwa wale wote waliamua kunisaidia. Na washukuru sana. Na Mungu aongeze double portion of what you give. Wow. Wow, that's so nice. Tumesikia na tumefurahia kwa sababu ya kukuja kutoa shukrani. Kwa nini ukafikiria kukuja kutoa shukrani? Unajua si watu wengi wamezoea kutoa shukrani. Kwa sababu we appreciate the little we get. Unaona? Sio kila mtu ako na roho ya kufanya Thanksgiving. Na sio kila mtu ako na roho ya kupeana. So hiyo kidogo tu umepatiwa shukuru sababu haujui effort yenye amechukua kukupatia. Wow, that's so nice. So tumefurahia sababu ya kukuja kutoa shukrani. Na we also appreciate you. Sio watoto wengi pia wamefunzwa kukutoa shukrani. Sio watoto wengi. Kana leo ukaheaga idathi gakarothukite gatiete uru. Kitu ile gakoya handu. Hathire. Riu ri ngigwa gathomerwo ni mai mama. Ithi ru gujite kugurire no mwe muhutu. Mwandu ngiuga ni wega kahirwo gacumugete. Thank you so much Nelly. Tunakuombea sana. Shetani hata iona star yako. Your star is very bright na hakuna siku hata moja atakuja kuiona. Amen. Wewe ni you are conqueror. Najua shetani anataka kuleta kitu kind of generational. Tiri mwetu uragathieta gutiri undu tocio. Sawa. There is nothing like that. Wewe ni ukurekia mathomo na maisha yako yatakuwa mazuri. Ndane wajita na woka na hawa bici na jarangeria tu maundu tuiganona. Na wajira uri rathoma na kurikia. Njira thikuiria matigitie meke kigeranio. Na kwira oguo. Ni ndiethire keria by the way. I'm shocked. Nia heo horo ndariguo okay. Riu ri na ndiramenya wina maundu maingi muno makeria ureka na ndimukenu ni undu waku koguo wirutanirie piu usichoke sawa. Sitachoka. Usichoke because I believe tukarari ukageranio kanini ga kugeria gugufrustrate thiini wa muturire especially hindi urarikia form 4 nigetha ngomagerie kwagagia mathomo maku ma kiria ma muthia wa githomo kia form 4 tukiu nikio gia bata muno makiria certificate ya form 4 ri andu aingi urona ha matihotire guthie college aingi matihotire guthie university certificate ya form 4 ni ikoragwo i part ya bata thiini wa muturire
koguo tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ũhone na we are more than thankful, sindio? So he mũndũ ngwenda atigiaria kiugo kana atigia kũhoera agĩkorwo ciganona na ngwendaga mũndũ ũcio aikarĩre hau nyambe ngũ excuse kidogo no ũgũka aikarĩre hau nĩgetha arĩrie mũtũrĩre wa kairĩtu gaka nĩ ũkũgera mwana ũcio arĩrie mũtũrĩre wa kairĩtu gaka na nĩgetha ngoma ndekuona destiny ya kairĩtu gaka. You have a very great destiny, sindio? Amen. So ndĩrenda mũtũrĩre waku warĩrio nĩgetha nĩ my sister na nĩ wega mwĩrorerio ũmenye ũyũ nĩ my sister ndĩmugaga ndirĩ sister twambĩrĩirie nake back in 2017 kũrĩa Kĩgoco FM akĩhunjia ihinda-inĩ na actually before nyingĩrĩte Kĩgoco 2014 no twahunjagia na rĩu no nyende arie ciugo na hoere kairĩtu gaka tondũ nona ke mwaka wa mũico wa mũico wĩ magerio nĩyo niĩ kairĩtu na gũkũ ngakĩtuiaga mũingĩ gagĩthiĩ gũkinya wiki ĩmwe matigĩtie kĩgeranio karora maitho ũcio nĩ ngoma ũrakinyĩraga destiny ya mwana ũcio ũngĩũra atĩa maitho tigĩtie wiki ĩmwe kĩgeranio. Koguo rĩ nĩ ngwenda arie ciugo ciganona igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wa kairĩtu gaka nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩgekũnjĩrĩte no gabatare laptop. Kairĩtu kogĩ nĩ kairĩtu kogĩ nĩgekũnjĩrĩte no gabatare laptop na tondũ nĩ njũĩ ndĩna namba ya mami wao haha. Namba ya mami wao nĩ 0721 144 042 nĩgwokire ngaheherera kairĩtu kogĩ ona mamu wao ndoĩ ũguo mamu wao aramakĩra aca nĩ kogĩ tondũ rĩrĩ niĩ gatingĩnjĩtigĩra tondũ tũkiumanĩtie kũrĩhũra no karakĩonera maũndũ maya marakĩhanĩka na kwao nĩ koguo rĩ niĩ ndangĩnjĩtigĩra no etigĩre mami wao lakini mimi yazi niogopa 0721 144 042 na kũngĩkinya no ũmĩheane we wike ngahũrĩra thimũ kũngĩkinya no ũmĩheane we wike laptop ĩyo karabatara mĩheane we wike na Ngai nĩ agũkũrathima tondũ nĩnjũĩ kwĩ mũndũ haha ũngĩrutĩra kũheana ĩ wike nĩnjũĩ namba ĩyo ndekĩra hau rĩ nĩnjũĩ nĩgegũbatara shopping nĩgegũbatara pocket nĩgegũbatara transport ya gũgĩcoka cukuru gagacoka rũciũ cukuru koguo ũngĩigua nĩ ũgũkarathimithia tondũ ahotire rĩngĩ gũcanga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gagĩthiĩ gwĩkwo surgery rĩ you are allowed namba ndagwĩkĩrĩra hau 0721 144 042 kĩrĩa Ngai egũkũhotia no tondũ nĩ karabatara laptop angĩkorwo wĩ hau na no ũhote kũrutĩra laptop we wike ĩyo nĩ project iria itatinda ngĩka fundraise tondũ nĩnjũĩ he mũtumia ũmwe wĩ haha nena twana twake na nĩoĩ marĩa agereire Ngai agĩkamũkinyia nginya agatuĩka atĩ nĩ ekũachieve na gũthiĩ kũrĩa hihi agĩikaraga na maica marĩa arĩ if you there no ũnjĩrĩre o haha akorwo nĩwe na biũ no wĩrutĩre kũgũrĩra kairĩtu gaka laptop njĩrĩra o haha na Ngai nĩ egũkũrathima na namba ĩyo ndekĩra hau rĩ ũngĩkĩmwĩkĩria ga transport kana ga fare kana pocket itakuwa muhimu zaidi. Koguo if you here na no ũhote kũrutĩra laptop ĩyo njĩrĩra o haha na nĩgetha tũbangane nawe. Judy ndagĩka ciganona ndũgahũthĩre ndagĩka nyingĩ tondũ nĩnjũĩ wambia kũhunjia we no ũrarĩ haha. Actually oima kũhunjia nĩ arĩũkaga kũhunjia gũkũ gwa Barũthi TV ona nowe wakorwo imĩra ũtanaingĩra rĩera-inĩ anjĩra ũka na nĩ wega nĩ kũheaga kanya gaka nĩguo yes ona Kĩgoco FM noguo anyitũkagia anjĩra ũka he kiugo wanjarĩirie mũthenya ũmwe kondo harĩ mũthenya ũmwe wanjarĩirie ndorĩtwo nĩ hinya na mũthenya ũngĩ tondũ wanangũrĩra ranji maita maingĩ ndieta gũkũgana no he ndwangũrĩra ranji hutite ndiũĩ rĩonete ĩyo I was so broke nginya ndingĩhotire kwĩgũrĩra ranji Nairobi wanangũrĩra ranji harĩa ũguo hakuhĩ na Jacaranda wanangũrĩra ranji Kilimanjaro Hotel wanangũrĩra ranji Suburbs no ngũrĩ mĩkawa ĩrĩa yothe nginya Highland ranji Nairobi thank you kũrĩ Ngai na ndiganĩrwo
naguo ihinda rĩngĩonekana rĩa gũtungata ndungata tungata ta ũtarĩ wa tungata rĩngĩ tondũ ũguo nĩ kũhanda mũndũ akoragwo akĩhanda rũciũ no ũkagetha kũrĩ ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa kanya gaka na nĩ ũndũ wa gũkorwo ngĩcemania na Nelly live kwanza na kũigua rũgano rwake na kũnyitĩrĩra na makĩria ma maũndũ mothe hakagĩa na family ni aya a online ndĩmetaga family tondũ nĩ andũ matuire itua rĩa gũkaga nyũmba-inĩ ĩno yaku gũtatua tũmaũndũ tũrĩa twagĩa family-inĩ yaku tondũ andũ aya rĩ wacemania nao wacemania na Nelly wacemania na Francis wamũtuire nĩ ũmwe waku ukimurehera riu andu itu ri my sister my brother hena mwana ungi twaciara nake uyu nake tumwike atia koguo horo wa Nelly ningi kugia kaundu kau na ni umwe wa family kamuiria tukinyete ona guteithia na hau wambaga kurora uyu family-ini ri tukwamba gwika atia andu macokanagirira family magatigira kiundu kiu ni makihumbira magathii na mbere thengiu ni tondu wa gutua uyu mucii wa kuriragirwo ni andu aingi na wandu aya magetikira kunyitanagira nawe nona inyue mwekaga kaundu kau Ngai amurathime Ngai aromurathima tamenya rimwe mundu eciragia uhoro wa andu aya na nkio nginya ndoya gacabieti tondu rimwe mundu eciragia uhoro wa andu aria manyitagirira andu mokaigua gwita maithori na tondu ni unjirire ndikarie muno ngori ciugo nini maciugo ici ndanaciaria ringi no reke ndicigwete cie thiini wa Luka 1 mwari wa 13 hindi ino ni hindi ria Zakaria akorirwo ni muraika akimwira Zakaria tiga gwitigira ni tondu guthaithana gwaku ni kuiguitwo 13 wathie ningi haria 30 agikora kairitu kanini getagwo Mariamu gitumi kiria tuonaga Mariamu kari kairitu kanini nginya kirikaniro ni kirikogonizite kari gathirange ni kwandikitwo koguo tini ndauma na uhoro ucio koguo ni kuronania kairitu kau kari kanini nako gakiumirirwo ni muraika akimera atiri Mariamu tiga gwitigira ni tondu wega wa Ngai uri iguru riaku tarora andu eri ungithoma karugano kau tondu ndirenda tugathome ni undu wa ihinda riria wahe inini ri ungithoma karugano kau ri ati kurathirwo kwaririo kuu kwa muraika gwa Zakaria na kwa Mariamu gutiganite na ihinda ria mieri 7 nathikiriria mieri 7 koguo ri ihinda-ini ria mieri 7 ri ni ta ihinda inini muno kuringana na uria mieri tumitaraga ihinda-ini riri no riri muthuri mukuru gwitwo Zakaria akirathirwo akirwo tiga gwitigira koguo haria ndirenda kwariria mundu ri ndirenda kwariria Francis nyambe ndimwire tiga gwitigira Francis matondu guthaithana gwaku ni kuiguitwo akiaririo ni muraika akimwira atiriri ati na ni ukugia mwana na mwana ucio ri ukamutuo na nona koguo ri ndenda kwariria muthuri ucio mukuru ni tondu tungi ti mukuru muno kau no kamwana kanini no riri tungiringithania kairitu gaka gake ri reke tumwite muthuri mukuru warathirwo ndu mugeni jaririe Francis ngwire atiriri guthaithana kuri uturite uthaithanite ri ni kuiguitwo ona hau hanini haroneka hatigarite ri uthaithana riaku ni riiguitwo na kiria giguciarwo kumana na kuri we ri ni kiria gigutura kiririkanagwo tene na tene we ugutura ri testimony kuri generations and generations nako kairitu kanini ni uhoro uyu umakagia kumakia atiriri at the same time muthuri mukuru na kairitu kanini marathirwo ndu hanaine nako kairitu kanini gakirwo atiriri wega wa Ngai ha ngenagia kithungu kiugaga grace of God wega wa Ngai urogia iguru riaku nini ni tondu wega wa Ngai wagia iguru ria mundu ni maundu mariku mekikaga muiritu uyu riria erirwo wega wa Ngai urogia iguru riaku muiritu ucio atwikire wa gukua ihu ritahuthikite mundu agikuithio ihu ni Roho Mutheru agitwika wa guciara muthamaki
Muthamaki ono muthi uyu tuturaga tumuinamagirira. Wega wa Ngai wathie iguru riaku ri, kiria giguciarwo kuma kuri we ri, kiu kirahitanwo nakio ni Saitani ri, kiu kironekana to tagiriire gukorwo ri nakio ri. Wega wa Ngai wathie iguru riaku, grace ya God ikiwa juu yako Nelly, kiria uguciara gigutura kiririkanagwo tene na tene. You are a living testimony. Wega wa Ngai urogi iguru ria kairitu gaka ni tondu niko twetereire ni undu wa generation yaku. Niwe wetereirwo nigetha he generation yaku hinya, nigetha muthenya umwe ukahe kairitu rika riaku hinya, nigetha muthenya umwe ukahe mundu uritwo ni hinya ukamuhe hinya. Niki ni tondu wa kiria kiu kirabaitwo nakio. Uhoro wa kurwara na utigitie mieri igana ona wike kigeranio ri, ni mbara araruithio nigetha ndakegwatire kiria abatie kwigwatira. Na tondu Ngai ni Ngai ri, ni guoko gwake ri kwa uhonokio ri, guoko gwake kwina hinya ri, kwa hiuha mbere na gwa guteithura nigetha ndukone uru. Neli wi murathime, wigagirira moko. Andu makwira wi nduri mwega ukauga nie ndi mwega, makwira wi murume ukauga nie ndi murathime. Nanyita ni tondu wega wa Ngai uroge iguru riaku. Neri ndukanariganirwo ni kiugo giki ati ona ngikana thiiko, menyaga wega wa Ngai uri iguru riaku, na kuogothaithana kwa ndadi maniko iguitwo. We hamwe na family yake ni ndathime. Maithori maku riria wariraga ukiaria cia ndadire ni meheretio niguo. Koguo wega wa Ngai uroge iguru riaku, nigetha wega wa Ngai ugutemagire njira. Mungikana ringaringa murango toguo waringaringa gwa barothi gutiringaringagwo. Nyonaga mundu okakuhoera rutha, no tondu wa wega wa Ngai ri waringaringa murango ukanahingurirwo. Kuri ugathie kurugama wega wa Ngai ugakwariria. Grace ya Ngai iture ri iguru riaku, itura muturire wa grace. Ni tondu grace ya Ngai onaya marakwirorera, onaya magusupportite, grace ya Ngai irwarie iguru riaku mbere ya iguru riaku mbere yao. Ni tondu o mundu hari akinyukithitio ni Ngai agakinya haria tutakinyite barothi niguo. Koguo ri wega wa Ngai ungigitwaririria ri, negithe to tugikinye ona ithuĩ twikore tugikinya, ona ithuĩ tugikorwo twi great pillars miturire-ini ya andu aria angi. Wega wa Ngai grace uroge iguru riaku. Ni no njage maundu maingi ingiaria, no njarie ciugo iria ciaririo iguru ria Mariamu ari kairitu kanini, ari kairitu gathirangi. Wega wa Ngai uroge iguru riaku. Wathie kwirwo ria uguthie kwirwo ukaririkanaga grace ya God iko juu ya maisha yangu. Ona wathie kunyita pepa ya exam ukaririkanaga wega wa Ngai uri iguru riaku. Kirio kuma nakio kiri kinene kana kiri kinini, uga giki nikio ndauma nakio, na grace ya Ngai irothie mbere. Ni tondu uhotani umanaga na grace ya Ngai iki. Amen. Amen. Ndenda tuhoi, ndenda tucokie. No ririkane andu aya ukihoya ri uhoere nginya aya meguku angi ni marangerera maruo ta maya, angi me morito-ini ma mithemba itiganite, angi me morito-ini ma mbeca, morito-ini ma miturire, ndwari ni imahinyiriirie no wona magitwirorera, angi me ngafu kundu makuamite matoi no kamakuamura matire maratathi. Kuri andu maragerera morito meha maratwirorera, riu ukihoera aria ma supportete undu uyu, hoera nginya aria maremetwo ni gu support tondu maundu-ini maria maragerera ni maritu. Ni maritu. Niguo ndenda tucokie ngatho tuhoe hamwe na twitikie ati onawe mwiroreri ketikia ati ihoya riri riroruta wira muturire-ini waku. Ngai ithe mwene hinya wothe ni tuoka mbere yaku tukwinyihiirie ni tondu wa uria wihokeku waku wi wa magegania. We ukumbaturaga guoko gwaku ithuĩ tukahũna, wahũmũka tukagia muoyo. Wihokeku waku ni ukinyeire njiarwa na njiarwa, kuona twanaigua ni twioneire na ni twirigiriire ati ona ciana citu no ikwionera uhoro wa mawiko maku.
nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku na wĩhokeku waku mũingĩ utumite tugie na hinya thĩinĩ waku, tugie na hinya, tugie na gũkwĩrĩgĩrĩra, tugie na gũkwĩhoka mũno nĩ tondũ we wĩ Ngai na arĩa makwĩhoka ndũrĩ wamatiganĩria. Nĩ wega nĩ tondũ thutha wa kĩgeranio nĩ ũheanaga ũhotani, nĩ tondũ wa kĩgeranio kũhĩtũkĩra Francis nĩ ũheanĩte ũhotani, kũgeranio kũhĩtũkĩra Nelly nĩ ũheanĩte ũhotani, na kũrĩ ũguo Mwathani nĩ ũtũmĩte tũthome na twĩonere ũrĩa we ũngĩka. Mũndũ ũkinyĩte mũico wake, mũndũ wonete gũkua gwake kũrĩ hakuhĩ, nĩ ũmũhete ihinda rĩa kerĩ na ũkamuonithia nĩ kũrĩ gũtũũra rĩngĩ. Rũgano rwa Francis tũkĩheanwo ona rĩngĩ mũmwĩroreri onaga haha hatirĩ na mwĩhoko, no nĩ tondũ thĩinĩ waku kũrĩ arĩa makwĩhokaga Ngai nĩ ũheanaga mwĩhoko. Gwaku nĩ ũkoragwo tongereire na ũkaihũrĩrĩra mũno nĩ tondũ wa arĩa makwĩhokaga, ũmaihũragĩrĩria na kĩrĩa makwĩhokera, nĩ tondũ tu wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ mũtumia ũyũ arahoya ihoya ta rĩrĩa hanahoire rĩrĩa wamũtugire na mwana, ahoire ihoya rĩa gũcokia ngatho akiuga we nĩwe ũrutaga mũndũ kĩara-inĩ kĩa mahuti ũmakamũikarĩria karĩanĩre na thamaki, ũgacoka ũkambararia mũndũ kuma kũnyũrũrio-inĩ ũkamũtũgĩria Mwathani, we nĩwe ũtũmaga thata ongithie, we nĩwe ũtũmaga kũrĩa gũtarĩ mwĩhoko kuonekane kwĩna mwĩhoko, kũndũ rũng'ũrĩ-inĩ, kũndũ gũkirĩte ki gũtarĩ kĩndũ kĩngĩrĩo, ũgatũma kuonekane no kũgĩe bũthi na gũtongwo mũno. Kũrĩ ũguo nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa ũheanĩte ngoro-inĩ ya mũtumia ũyũ, nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa ũheanĩte thĩinĩ wa ngoro ya kairĩtu gaka. Ngai, koguo mũndũ gũkinya mũico wake nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩaku Ngai. Mũndũ koguo no one ta hatarĩ ũndũ mwega ũgwĩkĩka, no tondũ we Ngai nĩ wonaga ũgatũma Ngai kũgĩe na ũndũ mwega ũngĩkĩka. Ũtuĩkanagia nduma-inĩ ũgĩũka kũrehera andũ aku ũtheri, hinya waku ũtuangaga mĩnyororo ya Caitani na ũkohora andũ methiĩre na metũrĩre na thayũ, ũingĩraga korokoro-inĩ ũkohora arĩa mohetwo na ũgatũra matũre mũtũrĩre wĩna thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũra rĩtũgĩrĩte tene na tene nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte maitho maitũ meonere we Ngai ũrĩa ũngĩka. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte mũtũrĩre-inĩ wa Francis, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtua mũtumia wake mũraika wa kũhũthĩka ihinda-inĩ rĩu rĩa ruo. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũmũtua mũtumia mwĩhokeku, nĩ tondũ wa kũmũtua mũtumia ũrĩ na hinya. Korwo nĩ ngerenwa twamũhumba ngerenwa mũthenya wa ũmũthĩ, no tondũ gwaku nĩkuo kũhumbanagĩrwo ngerenwa, nĩ ũyũ ũrĩa ũngĩka nake. Mũrathime no mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa Nelly, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũhe ngoro atĩ no oke gũcokia ngatho gatagatĩ-inĩ ga 10 arĩa mahonire rĩ, ũrĩa wacokire gũcokia ngatho wamwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ wahona no wĩtũrĩre na thayũ. Koguo heirwo kũhona na akĩheo gũtũra na thayũ. Arĩa angĩ no mahone no ũtũre mũtũrĩre wĩna kĩagago, no nĩ tondũ wa gĩko gĩa gũcokia ngatho nĩ ũheaga mũndũ gwĩtũrĩra mũtũrĩre wĩna thayũ. Nelly arotũma atũre mũtũrĩre wĩna thayũ. Wega waku ũrotũra ũrĩ igũrũ rĩake, mũtongoragie njĩra-inĩ ciaku no kũmenya makĩria na gũtĩe makĩria. Save her for her generation, Lord. Mũtue mũndũ wa kũrũgama na arĩrie generation yake. Mũtue totheri nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wigĩte mbere-inĩ yake. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Barothi. Wega nĩ tondũ wa kũmũtua pila, nĩ tondũ wa kũmũtua ũrĩa ũmũtuĩte harĩ tũtiũĩ nĩ kiugo
kĩrĩkũ kĩega kana nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩega angĩheo, no nĩ tondũ matu-inĩ nĩ kũrĩ na rĩtwa rĩrĩa ũmũhete, na nĩ kũrĩ na ngerenwa ĩrĩa ũmũigĩire. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wake, na nĩ tondũ nĩ ũrathimanaga na nĩ wĩkaga, ũheanaga mũndũ kĩrĩa atangĩtunyũkithio nĩ mũndũ. Ndamũthaithanĩra ũmũhe o kĩrĩa atangĩtunyũkithio nĩ mũndũ, tondũ we wĩ mũrathimani na kĩrathimo gĩaku kiumagwo thutha nĩ gĩkeno. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũtũrĩre wake. Kũrĩ ũguo Mwathani nĩ kũrĩ na aya maranjĩrorera, ndati na matinjũĩ ona matiũĩ, no tu marerorera marĩ ona mwĩhoko atĩ nĩ megũthaithanĩrĩrwo maũndũ mao magĩre. Nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ nĩ kũrĩ nao mohetwo korokoro-inĩ, nĩ tondũ nĩ mohetwo korokoro-inĩ nĩ ya mathĩna, ona marĩ kũrĩa marĩ mohetwo nĩ ruo rũrĩa marĩ naruo. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa arĩa mohetwo nĩ ruo rwa mwĩrĩ, nĩ tondũ wa ruo rwa mũrimũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ wiguaga, na we nĩwe tuonete ũkĩhonia Francis, we nĩwe tuonete ũkĩhonia Neri na angĩ aingĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwĩhoka igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aya merĩgĩrĩire atĩ mathaithanĩrĩrwo maũndũ nĩ mekwagĩra. Ndandie gĩtĩkĩre kũigua, wĩtĩkĩre kũmarora na ritho rĩa thaĩ, wĩtĩkĩre kũmonekanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa mohetwo korokoro-inĩ ya mehia, ndagũthaitha tu nĩ tondũ nĩ wohoraga mũndũ, mohore ũmatũrie na thayũ na makũmenye, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Ma nĩ kũrĩ na angĩ ningĩ mararigwo mangĩcoka bũrũri-inĩ wao atĩa, matirĩ na njĩra. Baba nĩ ũĩ ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ, watemire njĩra iria-inĩ itune, ũrĩ na hinya wa gũtema njĩra ona okorwo gũtironekana ta kũrĩ na njĩra. Na nĩ tondũ wa gũgwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ, heana testimony Ngai, heana testimony live-inĩ ĩngĩgwĩkwo, nĩ tondũ Ngai nĩ ũratũma nĩmĩ ciao ciarie ũhoro wa ũrĩa we ũmekĩire. Nĩ wega tondũ nĩ ũnjiguaga. Nao aya nao makumbatũraga guoko kwao, aya nao matuire itua rĩa gũtũraga marũgamaga na arĩa meyumĩria marĩ na mathĩna. Angĩ ona matiteithanagia nĩ tondũ nĩ marĩ mũno, mateithanagia nĩ tondũ nĩ wamaheire ngoro ya gũtũra manyitagĩrĩra. Ngai wakwa, nayo mĩhuko yao ndagũthaitha ndĩkananiare, mangĩkabatara monekanĩre, mangĩkanaigwo hatĩka-inĩ ya wagi, Ngai wakwa nĩ ũkamahatũra. Mangĩkanenda kwanĩkwo maconoke, Ngai wakwa nĩ ũkamahumbĩrĩra gĩconoko. Mangĩkanatuĩrwo gũthiĩ njaga, ndĩni nĩ ũkamehereria njaga no mahumbĩre, nĩ tondũ Ngai we wĩkaga ũrĩa mũndũ wa thĩ atangĩka. Nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wa arĩa angĩ nao marageria nginya gũkinyĩra barothi matiramuona, kana mararigwo njĩra ĩna kũ. We Ngai rĩ, we ũgeraga kũrĩa gũtonekanaga rĩ, ũrĩ na hinya ona wa kũmakinyĩra ona marĩ hau, nĩ tondũ wa gũgwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ ũmehererie ruo rũrĩa marĩ naguo, either nĩ rwa mũrimũ, nĩ rwa mathĩna, nĩ rwa mũikarĩre, nĩ angĩ marĩ korokoro-inĩ, nĩ angĩ mohetwo nĩ mehia, nĩ angĩ marĩ na maũndũ matiganu. Baba othe nĩ ũmoĩ. Maya Mwathani nĩ manini ndakũhoya, tondũ ingĩgeria kũgweta nĩ maingĩ. Bũrũri witũ nĩ guoko-inĩ gwaku ihinda rĩrĩ rĩa ithurano, thayũ ũkumana na kũrĩ we. Tũkinyanĩrie no tũthurĩre mũtongoria ũrĩa wĩendete, arĩa mathugundĩte gũita thakame hĩngĩca mĩthugundĩre ĩyo menayo. Ndagũthaitha guoko gwaku gũthamake ndagĩka-inĩ ya mũico, gũgakinyĩrĩra atĩ we nĩwe watũma bũrũri wa Kenya wĩtũrĩre na thayũ. Nĩ ũhingagia, nĩ wĩkaga. Maya nĩ wendi-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ ndahoya ndacokia ngatho. Amen. Amen. Amen.
Amen. Wow, thank you so much. Na tugacokia ngatho nyingĩ mũno kũrĩ we ũgũtwĩroragira. Onawe nĩ twakũririkana mahoya-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ arokũririkana we ũngĩkorwo ũkĩgerera mamwe ma maũndũ hihi marĩa we ũĩ na ũkũigĩte thiri-inĩ. Ngai witũ arokũririkana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndona Francis nĩ arerorera na nĩ oigaga amen ona kĩmwe ihoya-inĩ. Francis thengio mũno makĩria ũgacokeria Ngai ngatho atĩ harĩ hĩndĩ twaragia ũtekũigua ũguo arũmagĩrĩra message no ũmũthĩ ũyũ nĩ arahota gũtũigua. Amen. Amen. Glory to God. Kũririkane ona makĩria. Rĩu tũkũrĩkĩria hau na nĩ ngugĩte o mũndũ ũmwe tu erutire kũgũrĩra mũndũ gwĩtwo kairĩtu gaka laptop. Nĩ gekũnjĩhoete. He mũndũ wĩ hau ũraigua laptop itirĩ goro. Ndikuga ĩ goro tondũ kwĩ indo ciĩ goro. Laptop ũmũthĩ wĩna ngiri 20 wĩna laptop njega. Koguo he mũndũ ũmwe ũraigua biũ no aririkane kairĩtu gaka. O ũguo goka gũcokia ngatho gatikone tarĩ tũhũ gũcokia ngatho. Nĩgetha gatũre koĩ atĩ nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho. He mũndũ ũmwe tu haha ũngĩrutĩra kũririkana kairĩtu gaka na laptop. Faruthi, I have put 1900 in your phone. Okay. Na Knighthood ndamenya thimũ yakwa ndĩramũkĩra mbeca. Thimũ ciakwa by the way mũndũ agageria gũtũma mbeca tondũ nĩ hinge nĩ Sendwave. Gũtirĩ thimũ yakwa nĩ ĩmwe ngĩ-receive mbeca Knighthood. Koguo icio ndĩna maiti gũkinya no Ngai ateithirie mũno no last 3 days ndikoretwo ngĩhota kwamũkĩra mbeca na tingĩnyua Knighthood. Koguo no hoe tu mũngĩhũthĩra namba ĩyo ĩ hau 0721 144 042 0721 144 042. Ĩyo nĩ ya mũndũ ũkwenda kĩndĩmĩandĩke haha 0721 144 042 144 042. Okay, kũruta Alice Jerry Mũgwerũ. Mũndũ ũngĩenda kũ support kairĩtu gaka na gabia ga gũthiĩ cukuru, pocket na ga shopping no ahũthĩre namba ĩyo twekĩra hau ya mami wao na mũgũkorwo mwĩkĩte wega mũno makĩria. No mũndũ ũngĩenda kwĩrutĩra kũgũrĩra kairĩtu gaka laptop wĩ hau na no wende kũgũrĩra kairĩtu gaka laptop nĩ roughly tũtiramũgũrĩra laptop atĩ na maũndũ maingĩ no ya gũ-store data yake na maũndũ marĩa maragĩthoma. Ndeciria laptop yake wĩna 15 to 20,000 wĩna laptop ya kĩrathi gĩake. Koguo angĩkorwo wĩ hau na no ũkorwo ũgĩkaguo njĩra nĩgetha tũhinge na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ngokire gũcokia ngatho nake Ngai nĩ njũĩ nĩ harĩ bata wa gũcokia. Tũrĩũka kwaria ũhoro wĩgiĩ the power of Thanksgiving. Nĩ tũrĩũka kwaria the power of Thanksgiving. Koguo angĩkorwo wĩ hau na no ũrathime kairĩtu gaka na laptop njĩra tu angĩkorwo nĩ ũranjĩndorera njĩra angĩkorwo wĩ haha na nĩ ngũcokia ngatho. Wangui Ndung'u Rachel oiga I connect for my friend's son who she doesn't know where he is. Nĩ kuonekana. Atapatikana in Jesus name. Nĩ kuonekana. Yes, God make a way to my cousin Maina cietagwo Loisita. Oiga Ngai onekanire cousin yake ĩtagwo Maina. Ngai akuonekanire. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ bado ona makoretwo makinyandĩkĩra matirĩ mawĩra. Ngai aromaririkana kũgerera ihoya rĩu rĩ na kĩhinda-inĩ gĩkĩ rĩ Ngai aromaririkana. Koguo thengiũ nĩ ona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno gũkũ. Penina Benjamin Mpora karibu sana. Karibuni sana. Ndĩraiguithĩka tũtigafundraise laptop ĩyo. Hena mũndũ ũmwe kwĩrutĩra. Hena mũndũ ũmwe kwĩrutĩra na nĩ njũĩ nĩ ekũnjarĩria namba-inĩ ĩno yakwa 0798 008 Faruthi, I'm sending the whole amount for laptop to Alice. Nĩ ũguo. Aya, ngĩrĩkĩrĩria kehinge na kuga atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa 10 mahonire ũyũ wacokire gũcokia ngatho harĩ kĩndũ Jesũ amuongereire to kũhona. Nwanyita oka gũcokia ngatho rĩ amwĩrire we nĩ wahona no ũrotũra na
Nwanyita koguo ri ni kuri power woka gucokia ngatho ri kamenya nduinukaga uguo kairitu tondu ni woka gucokia ngatho wainuka na laptop just to give thanks. So Lians Lila, may God bless you so much. Na wito kuririkana ni giko kiweka kene tugakaya guturaga kuririkana kamenya ma ona ari athe mamuteithiria agithie thibitari agikora surgery tondu nao no marugamire that is it. Sure. Rĩu he mũndũ ũngĩbatara namba yaku Judy tondu ngũĩ na kuumĩrĩria ngoro cia andũ arĩa merĩ nĩ ũyũ ũcio nĩguo ũrataruta harĩ thĩinĩ nawe tondũ nĩ njũĩ haha he andũ marabatara kuumĩrĩrio ngoro ciao. He namba yaku 0727 068 211 0727 068 211 witagwo Judy Jo. Good. Iyo nĩ namba ya Judy Jo, mũndũ ũkũmĩbatara kwaria nake, nĩ njũĩ no akũmĩrĩrie we ũrĩtwo nĩ hinya, nĩ njũĩ ni anandeithia. Pati nene ya mũtũrĩre wakwa. Ndika tũrĩ twacemania handũ ũkaga kũhunjĩria. Ni ũhunjĩirie mũno. Ona nĩ tũrĩka tũmahunjĩrie kĩhunjio wahunjĩirie twĩ harĩa ona Jakaranta mũkawa warĩ hau kĩhunjio kĩa hana favor na acceptance. Tukiuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ gwĩtĩkĩrĩka na nĩ kũrĩ acceptance. Akĩnja macio nĩ maũndũ nĩ indo yo all favor. Akĩnja nĩ harĩ favor no kona favor na andũ matiragwĩtĩkĩra no wĩna favor. Hau nĩho ndamenyire nĩ kũrĩ tofauti ya kiugo favor ũgĩkĩ understand na gwĩtĩkĩrĩka na acceptance. Kumania na hau nĩkĩ gĩekĩkire mũtũrĩre-inĩ waku maũndũ kana raunda hĩndĩ ĩrĩa wamenyire to favor tu. Favor tamenye heanagwo nĩ Ngai free. Nĩguo. Mũtumia rĩu no amenya rĩu no nginya tũkũnyitithanagia na Francis. Nĩ kũrĩ favor gwete hanini tondũ nĩ wacogotha andũ aya marakĩenda kũigua. Nĩ kũrĩ favor na Ngai aheanaga favor freely. You are just favored. Ona kumenyana na barothi ni just favor. No nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ magĩtagwo acceptance. Ũngĩgweta na Gĩkũyũ ugaga gwĩtĩkĩrĩka na gwĩtĩkĩrĩka tondũ gũtirĩ kiugo gĩa Gĩkũyũ kĩrehete acceptance. No ũngĩkĩgweta na Gĩthũngũ nĩguo kũmenya koguo I am favored but I'm not yet accepted. Ngĩambia kwĩra barothi atĩrĩrĩ ta hoya wĩtĩkĩrĩke nĩ andũ aya tondu andũ aya nĩo marĩ na indo ciaku. Koguo akĩambia kũmenya ndĩ favored no I have to pray for acceptance. Acceptance nĩ kũhoera mũndũ ahoyagĩra. Njĩtĩkĩrithia kũrĩ andũ aya. Njĩtĩkĩrithio na kiugo gĩkĩ ndĩraria. Nĩ kũrĩ gwĩtĩkĩrĩka na gwĩtĩkĩrithio. Yes, very true. Rĩu koguo rĩ rĩu no kũrĩ nginya atongoria. Kũrĩ mũtongoria wĩ favor. No ndĩregekaga kũrĩ andũ. Ndĩregweta mũndũ. Ona rĩki gĩkwĩra ona ũtungata-inĩ ũyũ tũtungataga wa kũhunjia. Kũrĩ handũ ũngĩthia mũndũ ahunjie ndũraiguo na kĩ ũcũngire waturũka. Nĩ tondũ rĩngĩ ena favor ya kũhunjia no ndaramenya acceptance nĩ kũhoya ũhoyaga Ngai. May you be accepted. Onawe gĩa acceptance. Onawe wĩ mũrĩmo ũthiĩte nĩ tondũ wa favor ya Ngai. No acceptance ũrogĩa na gwĩtĩkĩrĩka. Ĩtĩkĩrithio rĩu kũrĩ andũ. Na rĩngĩ gĩkwĩra to kũrĩ andũ. Acceptance ĩthiaga nginya kũrĩ indo. Matamenya indo ingĩ indo ja gwĩtĩkĩra ona wĩna favor. Tũgũtinda gũtũra twĩna favor tũtiramĩona. Koguo nginya indo irotuĩka cia gũgwĩtĩkĩra. Mũtumia ũrogĩa acceptance igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Barothi thiĩ na mbere na kũgĩa acceptance. Tamenya ona andũ aya gũkwĩtĩkĩra rĩ. You are favored but matangĩgwĩtĩkĩra ũindeto iria ũngĩmahe nĩ inegene. So may I be accepted too. Amen. Twarekereria spirit ya acceptance. Igũrũ rĩakwa, igũrũ rĩa ũcio, igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa we mwĩroreri. Ũrwetĩkĩrwo nĩ indo. Ũrwetĩkĩrwo nĩ andũ. In Jesus name, amen and amen. Wow. Thank you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Namba ya Judy, mũhunjia witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Namba yake ni 0727 068 211. Niyo namba ya mũhunjia witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Etagwo Judy. Nĩ namba ũginya nĩ kũmwĩta mũhunjia tondũ kũrĩa tumanĩtie nake matũrĩte thĩna ma Ngai
thina uria tuthite nake o akihunjagiria Uima. na guti kindu kiu tokihunjirio ni mundu no nione na thina no arakuhunjiria No tumwithire arakuhenia. inyuĩ Eh. no ndagwĩtĩkagio no ũtarĩ kĩndũ mũndũ witũ gabangũire ma Ngai. ndagwĩtĩkagio no ũtarĩ kanyamũ tũrehe kiugo wa njĩra ngona nginya we tũrathimĩtwo niĩ Ngai nĩ handũ nĩ gũthimĩra arathimĩra ũkĩra ũkĩnjĩra njĩra ĩno mwarĩria na mbeo no akũhoere hĩndĩ ya ngoro yaku inamĩte hĩndĩ ĩyo ũraigua ũtarahota kwĩtondũ I know kĩndũ kĩmwe Ngai akũrathimĩte nakĩo mahoya na nĩ njũĩ nĩ to create service gũkũ nĩ tu create service ya gũkũ mahoya andũ magatũma prayer request na Nĩguo. magakorwo na session ya testimonies Eh. tondũ ndũngĩ prayer session ya mabataro na ndũraharĩrĩria testimonies no nginya hakorwo atĩ nĩ mũrahoire na ũndũ mũna nĩ ũrekĩkire. Yes. Thank you so much mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Thank you mũno Nelly. Ena kaũndũ. Kere Boris nĩgetha Ũka rĩu warie. haya Okay, niĩ he kaũndũ ngwendaga kuga barũthi. nĩguo Kuma Francis arwarirwo nĩ mwaka wa gatano yes na niĩ nĩ ndĩrahoyaga gũcokia njĩke Thanksgiving cia Francis cia gũcokia ngatho tondũ leukemia ti kĩndũ kĩa itherũ nĩguo gũkorwo Francis ũkorwo wĩ muoyo nginya thaa ici na nĩ favor ya Ngai nĩguo tondũ Francis ona e ward nĩ makuire andũ aingĩ mũno ameroreire no we ndakuire. So ndĩna ihinda rĩa gũcokia ngatho nĩguo tũcokie ngatho twĩ hamwe twĩre Ngai nĩ thengiũ. nĩguo Rĩu kaũndũ kau ndĩreciria gũkabanga okay na no tũkũbanga na barũthi alright ũndũ wothe nĩ ũgũkinyĩrĩkĩka nĩ tondũ wa wega wa Ngai nĩguo na Sister Judy no nginya ũgakorwo ũrĩ oho nĩ ũndũ wa Mwathani. alright thank you so much tũgũkinyia hau mũkĩgĩa na mahinda mega riuma ihinda rĩega mũno rĩa kairĩtu gaka gũka gũcokia ngatho and may you be blessed onawe na thank you nĩ ũcio waheana laptop nĩ amenya bata na shama wa gũcokia ngatho. Yes, so utasema nini tukimalizia kwa huyo mwenye ametoa laptop? Mzamwambia asante sana na Mungu amuongezee double portion of what he get. Wow. Thank you so much. Goodbye and God bless you.